Asante sana ni guikarania na ithuĩ ndagĩtarĩ mũndũ akoria can expectant mothers pass HPV to the baby? Ni HPV tũrarĩrĩria. Akoria mutumia mũritũ Yes. na thimo onekane enayo Yes. kana no agwatie mwana ũrĩa enake. Kũrĩ HPV cia kũrehe batata. Ciria cia batata. Icio nĩ visible. Icio tũngĩciona harĩ ũndũ tũciroraga njĩra ya ũciari. Tũngĩona mũtumia enacio tumwĩraga aciare na cesarean section. Okay. Nĩguo mwana ndakathire HPV nĩ icio. Koguo guo nĩ kuga atĩ no ikorwo no imunyite mwana angĩciarirwo hau. Koguo harĩ atumia twĩraga maciare matagũthira njĩra ya ũciari. Mwana ndakahutie batata icio. Ũcio ũngĩ nake akoria mũndũ ũrutĩtwo uterus nyũngũ ya mwana nĩ agĩrĩire gũthiaga check-ups ici cia HIV cia HPV. Njĩre atumia mũno atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkerwo nĩ ũrarutwo uterus na nĩ warutwo uterus ũkoria ndagĩtarĩ waku atĩrĩrĩ nĩ wanduta cervix tondũ kũrĩ mĩrutĩre ĩrĩa ya uterus. Tarĩ mũtumia angĩkorwo nĩ kana kũgĩaga uterus ĩtũrĩke yambĩrĩrie kũbleed tũrutaga uterus nĩguo tũhonokie muoyo ũcio no tũgatigia cervix yo hau. Okay. Koguo ũcio mũndũ for example wanarutwo nĩ ũndũ wa njĩra ya ũciari njĩra gũtũrĩka akĩgĩa mwana acio cervix ĩrĩ okuo. Koguo nĩ mabatie gũthiĩ gũchekwo. Okay. Mũndũ warutirwo na njĩra no mũndũ warutirwo nĩ indo twĩtaga fibroids kana mĩimbo ĩngĩ ya uterus twĩtaga adenomyosis. Ĩyo nĩ tũgeragia mũno tũrute cervix gũkũ bũrũri ũyũ. No mũndũ wanarutĩrwo na kũrĩa twĩtaga America na Europe marĩ habit ya kwaga kũruta cervix tondũ nĩ twĩkaga atĩ nĩ iteithagia harĩ ũkeneri wa kuonana kĩmwĩrĩ. Koguo acio no makorwo nacio. So mũtumia rĩu ũrĩa ingĩcokia kĩũria kĩu nĩ atĩ athiĩ orie ndagĩtarĩ wake kana nĩ amũrutire cervix akĩruta uterus kana ũguo ti ũguo athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ acũthĩrĩrie kana cervix ĩrĩ oho nĩguo amwĩre kana no ndũbatiĩ kũria ndagĩtarĩ kana nĩkĩ ũranduta ndũbatiĩ gũkwĩra nĩ abatiĩ gũkwĩra atĩ ndaruta ciothe kinya cervix kana ngũruta ũtanarutwo ũtanarutwo ngũruta ciothe. Na bũrũri ũyũ tũ advocateaga cirutwo ciothe nĩ ũndũ wa prevalence ya HPV tondũ ũru nĩ atĩ ũngĩgĩa cancer ya cervix hatarĩ uterus rĩu mũthondekere ũtuĩkaga almost impossible. No tatwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ warutwo cervix nĩ ũrĩonaga kĩmwĩrĩ? Cervix harĩa tũrengaga nĩ harĩa hagĩaga tũngĩmenyita ĩtarĩ ĩratuĩka cancer tũrenge harĩa habatiĩ tũkweheria harĩa ĩnyitaga tondũ harĩ spot ĩrĩa ĩnyitaga ĩkũragĩra handũ rĩu ĩga spread kũu kũngĩ. Rĩu natharĩ ĩyo rĩu ĩyo nĩ natharĩ rĩu nĩ tũhotaga kũruta natharĩ ĩyo tũkeheria biũ na mũtumia nĩ akũhota kuonana kĩmwĩrĩ ona no ahote gũkua mwana. Ũrĩa twekaga nĩ atĩ angĩgĩa nda rĩu tondũ hau twarenga nĩ hatũma mũromo wa nyũngũ ũtuĩke loose rĩu angĩgĩa nda nĩ tũcokaga tũkoha kĩndũ twĩkaga McDonald stitch. No yohagwo nĩ maũndũ maingĩ to ũndũ wa cervix to ũndũ wa kũrenga cervix. Koguo kĩndũ gĩothe kĩngĩtuĩka mũromo wa mwana loose nĩguo mwana ndakaiye kũgwa gũitĩka rĩu tuohaga na string mwana akũra tũkeheria string mwana gaciarwo. Okay. So tikuga atĩ ndakũgĩa ciana thutha ũcio. Airĩtu no maratwĩrora thukuru nĩ hinge makĩrĩ mĩciĩ nĩ maratwĩrora ũcio kauga niko form 2 excuse me na niko na boyfriend na anataka tufanye sex mimi sitaki cause I'm a virgin na lakini ninampeaga kiss na hug naweza pata HPV. Mwile tuwe form 2 mũciĩ nĩ aratwĩrora nĩ mahingĩte akauga we ndendaga no boyfriend yake nĩ ũkĩenda maũndũ macio akoria we nĩ gũkorwo no akorane na HPV ĩno. Angĩkorwo boyfriend ũyũ wake ndarĩ girlfriend ũngĩ handũ na akorwo boyfriend ũyũ
ndare ahutia ire maingi cia tumutumu handu ri riu ndangimuhe but quick to add ati ne njugire ti kuingira thiini gutumaga penetration koguo muiritu wanaruta thurwari mageka kindu gitagwo heavy petting ni makugwatania koguo to nginyanagia ukorwo ati ni mukionania kimwiri but kuhutania kuhutania reke ndimwire ona ndanaciarithia mutimia myself what you would call a virgin na ne ageire nda ni undu wa indo icio guitika hau na ikaingira so kuhutania kimwiri to nginya kuingirwo na thiini koguo heavy petting no agie na tena young generation ri kissing to them theory or serious you have to be very careful tikisiria cia tene tuoe serious so ningi mwera be careful tondu guo gutire kindu kigorota kuona kimwiri both kugia mwana kugia murimu na maundu maria mangi marumagirira so be careful tondu one mecirie oral sex ni go kiss so okay have that information menya generation we are living twaikara na generation igeno ino tiria toy this is ne bleed again so to ni igi mwera avoid ya thukuru na sex na ya hota you can wait the sejagia but if you lose that chance kana ogia murimu at a young age things na okay hello Kimuri muthuri wakwa the whole of his penis imejaa batata please help hii ni HPV kiuria kiega muno na ndimwire well no nginya tuceke number 1 ni agirirwo ni gukorwa ceketwo mostly batata iria ciukaga kiga kiu kia mwiri kia rume ni icio chondroma acuminata na ici ni HPV na muthuri uyu ni agirirwo ni guthie nyamu ici irutwo tondu ciaga kurutwo ni ikumuhe penile cancer na kiria twikaga maike giko ni nyingi twoyaga sample yemwe ikatwarwo kwi pathologist igatwira ni muthemba uriko mutumia I'm hoping ni ekagwo pap smear tondu ko muthuri ni akinyite to assume to tionete to assume ni HPV ako muthuri ni akinyite gukinya hau ara iraonekana mundu uyu ni very high risk so ingimera immediately magirwo ni gukoma makiona ndigitari mutumia hatiri kwariria kwa pap smear muthuri no wambe ndukuruta ciothe kwa borute emwe utume kwi pathologist atwire muthemba uriko and then we talk from there na ne tugire ona waciruta ndu eliminate virus iyo fiu virus iri omwire tondu urutaga kiria urona no virus ni ithiete hau surrounding na ne wacio marumagirirwo every 3 months gindu giothe kirajia guka gikarutwo tene the earlier the better atiriri ndagita njengatio kanto guikuruka na mbere wa mbere ni hena mundu roria mundu rikitie ukinya menopause no age HPV na mutare wona na kimwiri iyo nemwe ire ngiri treatment tondu njengona twakiria maundu maya mothe ri ni muramithondeka yoneka ri ni kwina urigito turaigua mirimo yahutia cancer no githire India guku ri twina uhoti ndagitari wa guthondeka HPV one graduate ituike cancer kana ya cervix kana ni ya rectum ka okurie riri mwina uhoti wa kumithondeka nyambe njuge gutire the yothe gutire kundu guthondekagwo HPV tondu HPV ni virus ndire dawa wagea no wagea ni wagea HPV ndire dawa no ire gutuika cancer ri riu ire kurehe cancer ri riu kiria tuthondeka ni cancer ti HPV ndu mo graduate tutigukwehereria HPV uri kugia ni yaku for good emwire kinya tene na tene no ukodi uri aria 80% umihurire hera but this 20% ni yaku kinya tene na tene na gutire kundu HPV ithondekagwo ona vaccine ino ndi guthondeka HPV tutirameheane ithondeke turamiheane igitire so nikio viruses ri cigitagirwo na vaccine cigitagirwo na njanjo niguo ingigukuhiriria ri mwiri waku ugateithio kumihura ugachanjwo kanini ka HPV whatever it is ugatura antibody cia kuhura HPV niguo ingigakuhutia ri ukahota kumihura o hanini ndagitari bica icio turona television-ini itu
nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ hingo akinya nĩ ũndũ wa memorial ũmũthĩ kũrĩ August mweri 22 kĩrikana gĩkuũ kĩa Mzee Jomo Kenyatta. Reke tũthikĩrĩrie o hanini. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kũu nĩ kũrĩa harĩa mausoleum harĩa Mzee Jomo Kenyatta athikĩtwo nĩ mĩaka 41 kuma rĩrĩa akĩhurukirio nĩ mwathani na nĩ kĩririkano kĩrĩa gĩkoretwo kĩ hau. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ kuo kahinda gatarĩ kũnene tũkĩaranĩrie ona mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni wa Njihia nĩ nderwo kũndũ kũu. Nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũigue nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere njamba ya wĩra. Ndagĩtarĩ hena kaũndũ tũkugaga rĩu tuga watwĩra HPV wagĩa no wagĩa koguo ya graduate yathiĩ yatuĩka cancer rĩu we no gũthiĩ na mbere na kũmũthondeka we a gynecologist. Yes, rĩu mahoya makwa nĩ atĩ ndĩkarekwo ĩkinye cancer. Nikĩo tũrĩ na mĩaka 10 ya kuona atĩ ndĩrakinya cancer ya cervix ya kũmĩhotomia koguo tũngĩ screen rĩrĩa mũndũ atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ twahota kũnyita atĩ ĩyo cervix nĩ ĩracenjia na tũmĩndiũ nayo ĩtanatuĩka cancer. No ona ĩngĩtuĩka cancer rĩ, kũrĩ cancer rĩu kũrĩ stages cituĩkaga na ũrĩa na kinya nĩ ha ĩtambĩte tondũ hau ĩrĩ ĩtambaga ta mĩrĩo ĩtagwo mĩtambĩro arabu rĩngĩ ĩkaunĩka ĩgathiĩ na thakame kũndũ ta mahũri na kũndũ ta ini. Gũtirĩ kũndũ cancer ĩtathiaga. Nganyama nĩ demonic. Nĩ njũru mũno nĩ cells na ũru wayo nĩ atĩ cancer ti kĩndũ unusual. Rĩu hau nĩho thĩna wa cancer. Nĩ cells ciaku o iria ũkoragwo nacio cikagũrũka cigeciria cigatuĩka abnormal cikambĩrĩria gũkũra ihenya na nĩ ũndũ wa mũkũrĩre ũcio rĩu ikambĩrĩria gũtamba na kũngĩ na gũtuĩka igathiĩ na thakame kana na lymphatic igathiĩ kũndũ ciĩga ingĩ itakũbatiĩ gũkorwo. Kwoguo no wĩkore na cervix ihũri cells iria ciĩtagwo cia cervix cirĩ ihũri itambire nĩ itambire kana irĩ ini
So tũngĩnyita cancer stage kinya kĩndũ twetaga 2A. Ũguo nĩ kuga stage 1, stage 2A. Kũrĩ stage 1, kũrĩ stage 2, 2A. Na rĩu 2B na going on kinya stage 4. Rĩu tũngĩmĩnyita ĩtakĩrĩte stage 2A rĩ, no tũhote gũthĩnja mũtumia. Ũguo nĩ kuga atĩ harĩa kinyĩte rĩ, nĩ tũkũhota kũmĩrũmĩrĩra na tũrute yothe na tũrute kũrĩa yothe ĩtambĩire. Nĩ ũkũhota kũmĩmap. Ĩĩ nĩ ũkũhota kũmĩmap. No ũmĩrute yothe, no ũrute ngaĩ, tondũ ĩthiaga mainly na ngaĩ cia nodes, igathiĩ na gũkũ pelvis-inĩ, igathiĩ rĩu tũhotaga kũruta nyũngũ yothe, tukaruta ovary matumbĩ ma mũtumia na tukeheria kinya ngaĩ icio ciothe kũrĩa gũtambaga. Ũguo nyũngũ yothe ya mwana na ngaĩ na mĩtambĩro yayo tukaruta. Na hĩndĩ ĩyo nĩ honaga 2A. Na no ĩrĩ kũrũga 2A kana nĩ ũgũthiĩ India kana ũgũthiĩ America, ndĩgũthondekeka atĩ ũhone. Ĩgũthondekeka kũmanage nĩguo muoyo waku ũtuĩke a bit manageable. Ĩrĩ kũrũga hau rĩu ndĩngĩthondekeka. Nĩ expensive? Very expensive. Haha tana rũga rĩ. Ithenja rĩu nginya ha 2A. Kinya 2A rĩ, rĩu ithenja rĩu gynecologically ithenja rĩu nĩrĩo rĩrĩa inene mũno twĩkaga. In fact ona rĩtiĩkagwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Ta rĩu ndingĩthiĩ gwĩka nĩ kĩndũ twĩtaga fertile hysterectomy. Ndingĩthiĩ gwĩka ndĩ woike. Tuthiaga gynecologist season dia erĩ na ndagĩtarĩ angĩ hau marahuva na nurses. Ĩkostaga ta mbeca cigana? Kana nĩ private kana nĩkũ? Ta rĩu ũngĩthiĩ private rĩ, wĩke fertile hysterectomy rĩ, ndagĩtarĩ nĩ ũkũmũtiga na reke njuge yothe. Yothe nginya thibitarĩ nginya andũ. Nĩ ũgũtiga milioni kana milioni na kĩndũ. Na nĩ gwĩtambĩrĩra tondũ wa nginya ndawa na manage after that. Nĩ kũbatara management. Rĩu warĩkia kũruta nĩ ahona. Twaruta ũguo rĩ, ĩtwaragwo laboratory. Tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ mwaruta yothe. Kana mwatigia. Koguo rĩ hatirĩ need ya gwĩka ũndũ. Kana kũrĩa tũrona nũndi imwe rĩ, nĩ arũgĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akũheo ndawa ingĩ kana nĩ kũcinwo na thitima kana nĩ kũheo chemotherapy. Katũikĩrie. Ndagĩtarĩ no tũrĩcoka haha smelly discharge. Gwĩciria andũ nĩ marathi mũno na kũrĩa na he mũndũ ũroria ask the doctor, why do women produce a bad smell during sex? And can the smell be cured? Ni Simon atũrora ekũrĩa Machakos. No itũngĩ no maragĩthi na mbere na kũria tũkĩrĩkĩrĩria please mũmahe namba cianyu nĩmekwenda gũka kana mũkĩmenere harĩa mũrĩ nĩmekwenda gũka. Reke tũikĩrie. Na ndiũka ithuĩ nĩ agũtũhe ka HPV. Nĩ tondũ wa gũgwĩta. Arume ndaiguire ugire arume bado. No ndũ no twambĩrĩrie twĩna Jack. Katũikĩrie tũcoke. Kaida hatarĩ kũnene.